ne mwiri wi mutugatiri ni wikiraga nginya kora mugatumo kiungano Mombatha mama agatigwo ku guku o mwiri uria tondu mwire ni mwiri ugekora wakora muhunjia asemete ujambo shikamo wewe ni wa wapi? Akwira mimi ni wa AIC Shimolatewa. Kamwira asante, nami ndimi nimesimamia Naivasha region. Jioni namba yako tutaonana jioni. Ndakwira wekinya hwaine kara ikagucio guo. O mwere ukamwira nyumba iria nicio. Wakora muhunjia rugamite hau. Siko ambari yenu. Siko na maji moto. Ndio mwalimu wa Sade wa Shimolatewa rugamita. Tikwenda ni mwiri. No watho uyu no guo ngikuhotithia gucema mwiri uyu tondu watho wa roho ni utumaga mundu ahote gutoria mwiri ona wina hinya. Praise the name of the Lord. Ukahota gutoria mwiri ukaigwa view direndo ukawira. Apana. Ukaigwa view mungaro ni ukire. Wahonokire na wari murevi. Ukathie kwanyu December. Wakora family yanyu yothe. Murati nawe hau. Murati nawe hau. Sisters yakuna cikahuthwo ni saitani. Ikagora ma 6 pack. Na mabagi. Igacoka kaiga bedroom we ria we urakoma. Utuko kaigua gong. Mwere. Ugakwira konga kamwe. Ukaigua toke ambia. No roho agakwira atiriri. Na githe dia gutharire. Toria mwiri uriku. Athuri aria kanitha matari ahonoku. Aria matatoragia mwiri. Ona mangethie ciama cia athuri. No aririganirwo. No arigata. Auge ndukiu riu. Ngera ruhia o hanini tondu tukiri undu-ini uyu na Suleiman ni akiugire undu na ihinda riake. Riu ni ihinda ria horo uriku. Ari mukurinu wanagenete muno. Ciana ciake cinukite thiguku. Kinegena muno. Itho tweciagia anegena tondu ciana ciake ni ciaumire njira-ini cia Ngai. Tukimuri ni kiitha wa Ibrahim. Akiuga ni ndi murakaru. Ciana ciakwa cioka. Mauma na anake angire no kana ngari ha. Maruta micupa iri igana ugu. Ya njohi ciana ndereire kihonoko-ini. Ciana ndereire kanitha-ini. Tukamwira horera. Kabakira akara. Kwaga kurakara atia. Maninite na matingie. Tondu horo wa mwiri ni utoririe. No riria roho atonya thiini. Ukoraga atumia magicambania. Ukamera nie ndikaraga gitindo takiriku. Uhoro wa roho no wanganirie guikara ha. Ukareherwo mucene wa mundu. Ukamwira ni ucio ndikwenda kuigua. Tondu roho ni atumire matu makwa. Ona itari muthomu makohiga. Tondu njambanio ikinyaga muico ciakinya gutu-ini kwa mundu mugi. No ndeto ciaku cirotonya gutu-ini kwa kirimu. Cigutambũrũkio kuma haha ikinyire bishofu ikinyire etwo atia ECD. Imukinyire ndeto ciaku. Ni tondu ni igwire matu-ini ma mundu utahotaga gutoria tondu kihonoko ni gutoria mwiri uriku. Riri ugatoria mwiri uyu. Praise the name of the Lord. Riri ugatoria mwiri uriku. Mwiri uyu ona gutungata ni kuhuthaga. No rore mo gutoria mwiri ukorwo wari mundu wendete mbeca ucoke utuike mutungatiri. Iyo dini ni yathira. Iyo dini ni yagatia. Nikio na andu makienderio mai, makienderio itambaya, makienderio mesumari, riu ndironia nginya kwina ibada mundu okena ruhiu. Ruhoerwo agatemange saitani. Ni tondu wake. Kai itambaya irendio niki. Ithe ti mwendo wa mwiri. Na inyuothe mukarara-ini hau. Kwanja atumia. Atumia ni mukundu mwimenyerere muno. Ni undu wa utungatiri wa maheni. To ni nyumu makagio. Ti nindironio guku kwina gikuo gicunjurite na gikuo kiu nikirite ngemana. No korwo ndukwenda kugwirwo na gikuo kiu rugama haha na ngiri waciko mutiuke tutigakue. Bwana Yesu atukuzwe.
ungiagutoria mwiri uyu mutumia ni ukaga kinya guturehera muthuri kanitha nikio na atumia ni maroka kanitha no athuri matireka atia tondu muthuri atindikagwo ni mama akarigwo kanitha eno uyu athiaga ri kanitha eno uyu athiaga na nikio nderia atumia a JCM ona wainuka tiga kungathiriria mbere ya muthuri waku athuri ni mararakana na magatuthura ni tondu urathii ukajia gutugana ugatugana mbere ya muthuri na we nduru wa mugana na guciarire ciana na gacithomithia no nduru wa mugana no waikara thi muthuri hau kai reke gwire maitha wa mbui kai ndwendu kaire ko imagine ki tauga Bishop Ben wira ni urogeri kujira uguo na tu ati kai Bishop witu handsome ikihujio nakio itha wa mbui we ona ndwaragia take kai ndakwira muthuri ucio akora TV yake JCM TV akera ciana tahoria takataka eu ni nduru wa mugathiriria no ni urangathiriria nginya muthuri akona ta tukoragwo na afia wa mwiroke kanitha ndigora kuona ni muthuri ucio ndigora kumuona ni tondu nginya mutumia nginya gutindikage ati kai kigwire ma ithabu kai our bishop riria uhoro wa roho gatonya thiini ni wikiraga mundu akagia nginya miha wona na ukene muhunji muthuri nduru wa murugira nginya gatumbi nduru wa rugira muthuri no reke wigue bishop wanyu ni aroka nginya muthuri ucio we mwene ni woreta matengeria gicogo na mwanake wake muthinjire bishop wona muthuri we na nda ku matengeria nduru ga mejogo tondu ni ndoka Bwana Yesu atukuzwe ati tondu ni ndeka atia na muthuri amutuire nake nyumba ona ari gatumbi woe oringi oguo nikio turamenwo na kanitha geka atia ikamenwo muthuri arakinyirire muka ararugama kanitha-ini gagagwira we mutumia oete njau igana atia akururiti oguo ati atwara kanitha muthuri arugamire ngeti-ini kimwe akagwira ngomeno we ocio mahunjia nawe ndamuraga riu tare njau iyo ona ni ndakigitikira oe gacago gweterera mieri yo yothe ucoke ati tondu nwendete muhunjia wanyu ukururie ng'ombe yene na nginya we kou hano mahiu macio tondu agitara indo ciake cia thakame ona ni agutara ucoke ona ni ngugweterera Mwathani arogocwo Bwana Yesu atukuzwe we athuri ko muthoma kanitha mwana mutumia murorage na atu aguconga ukamufuracira geka kuri mutumia wacongire muhunjia kiwa riu ihinda riri togo mukuwite twina mucango na riu aria mahariirie kuruta 50,000 marugame mutumia ndaiguire 50,000 we aiguire marugame rugama muthuri wake amwirie wako ikoguruka no ni toro mutumia rekei tugie na ugi nigetha tureke ona kanitha yendwo ati ona athuri makaiguaga ni maiganire moga ki kanitha tondu horo ucio wa roho ri niguo rehaga mihaka